kigefoyokia. Efoyokia gari taitha tu. Ngwĩciria kũrĩa gũcemba CCTV makĩrĩ oni mũno tita gũkũ. No thikũ ici andũ nĩ mararogwo makona ĩrona harĩa. Ĩrona harĩa. Mũkũbanga na mũndũ ũrĩa. Andũ mabangaga na andũ arĩa marĩ o. Rĩmwe na mũndũ ambaga gwĩka kaũndũ ũkaruta bunjo. No nĩ supermarket ũkamba ũkoria kina gĩakwa ndĩrenda kuona CCTV footage magakwĩra ndĩraruta wĩra. No ũkire Tuesday. No ũkire Tuesday. Ũkamenya ĩno ndĩrutaga. Karuko ngũigĩte thimũ haha na heno woya ũkerwo yanga CCTV yanga ũkamenya haifa yangi. Na nĩ ũru mũno makĩria andũ mekĩra CCTV thĩ kũruta wĩra. Na ndĩraruta wĩra. It is bad. Nĩ ũru mũno makĩria. Na ningĩ nĩ ũru gwĩkĩra ningĩ nyũmba cia thiri ta. Nĩ ũkuohwo. Ĩyo nĩ intrusion of privacy. Imagine. Ũhoro wĩgiĩ ihoto cia andũ rĩ. Na ndũkaingĩre thiri-inĩ kũndũ ta igũgĩkĩra. Yes. Tondũ kũrĩ maũndũ mekagĩrwo open-inĩ na he maũndũ mekagĩrwo kũndũ kwĩhithe. Thiri-inĩ. Rĩu rĩ mũndũ e thiri-inĩ rĩ maũndũ macio nĩ mwĩtĩkĩrie gwĩkara. Gwĩka thiri-inĩ. Rĩu ũcoke wĩkĩre nĩ ũkuohwo. Yes. Otherwise nĩ ndĩ na ũru no gawe. Nĩgũmĩcenda. Njagĩrĩte ũndete. Anga mũndũ arĩ divorce oro ũguo. Rĩmwe nĩ nda mũndũ akaheo breki. Kora mũndũ nĩ wa bata. Atiriri, kaũrĩa nĩ origanĩrwo. Asa, no ona arĩa mahikanĩte nĩ maheagwo taro ũcio mbo mwehanĩrĩre nĩgetha mũndũ amenye nĩ wa bata. No athiĩ biũ. Ndagĩcoka. Ndagĩcoka mũndũ onaga ka tũthũ mwĩkĩra gũkũ nenda-inĩ. Yes, meme. Thagwo memes. To memes ito mũndũ akerwo atĩ if you walk. Don't come back. Ona ũtuĩkaga atĩ if you love something let it go. Thikũ ici ĩrathiĩ biũ. Gathiĩ agakora rongĩ. He maũndũ mũndũ atangĩtiga. Thaa ici he maũndũ ũtangĩriski gũkorwo atĩ ũgĩtiga. Especially na economy. Kuma kwanja July. Ngeria kũmenyerera mũndũ waku ũcio mũrateithia. Ũramwĩra athire nĩguo ahinyĩtwo nĩ igoti. Egũthiĩ. Acoke akorane na ũngĩ ũtoo igoti rĩkuga. Acoke akore na ũngĩ ũtaramenya igoti nĩ atĩ. Not to cost share. Ona korogera we can cost share. Maroya mbũri na kamũkwa thikũ ici. Kai yeni, madure mũthuri ũngĩ arakuirwo mũtumia na mwana. Kai. Njĩra ma. Ugakuwa mũtumia na ũcio. Yeni, ũtari woko kanjoria thĩna waku nĩ konosi keke nĩ arangia. No we ndina ke tũthiĩ. Kai. Nĩ ũgoka Juma. Ese si umenene. Akaigoti nĩ coke kana nake mũthuri agĩe mbeca. Kugĩa seke. Na nĩ hĩndĩ magũtonga na igoti rĩrĩ. Atĩa. Yes, he andũ amwe gwetha mĩeke ya mbia. He andũ mekuomoka. Marege kũrĩha igoti. Kũrĩa na mĩeke. O kũrĩa na gathĩ aca ti kũrĩha igoti. No mekuomoka we. Nĩ ũtanjũria ngwĩre. Nĩ ngũkũndarĩria. Nĩguo. Gĩtũmi tũcokie ngatho. Nĩgetha ũgĩtwĩra kũrĩa tũrĩ. Nĩ. Tũgĩtwĩra mwathani nĩ wega. Nĩguo. Nĩgetha tũcokererie. Thai thathia Ngai thai. Thathia Ngai thai. Thai thathia Ngai thai. Thathia Ngai thai. Thai thathia Ngai. Thai thathia Ngai thai. Nĩ twagũtĩa mwathani we ũtũraga tene na tene tuga gũtirĩ na Ngai ũngĩ ũhana tawe igũrũ na gũkũ thĩ mũrĩithi mwega. Nĩ twacokia ngatho nĩ tondũ wa mahinda ma ũmũthĩ. Thengiũ nĩ tondũ wa kĩheo kĩa muoyo, thengiũ nĩ tondũ wa ũgima mwega wa mwĩrĩ. Thengiũ nĩ tondũ wa thayũ ũrĩa ũtũhete mwathani. Ithe witũ ũrĩa gũtaria mũrĩithi mwega twĩna kanya ga gũcokia ngatho nĩ tondũ wega waku mwathani nĩguo ũtũhotanĩire. Tha ciaku mwathani nĩcio itũrũgamĩtie mũrĩithi mwega ti kwagĩrĩra gwitũ kĩgongona. Nĩ twacokia ngatho twĩ mbere-inĩ yaku mwathani. Twahoya wĩtĩkĩre Ngai gũtũhe tha cia mũthenya wa ũmũthĩ na nĩgetha tũgĩthiĩ na mbere na kiumia gĩkĩ mwathani ũtũhe ũhotani. Twanengera na mwĩrori moko-inĩ maku mũrathime na mwĩke wega. Ona aya twĩna gũkũ mwathani tũrarutania nao wĩra. Wĩtĩkĩre kũririkana ũmwe rita rĩake o mũndũ na mabatara make. Weka ũguo rĩtwa rĩaku no rĩa gũtĩo mũno. Thĩinĩ wa Kristo twatũkĩra thaĩ Ngai thai. Thai thathia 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 Ngai thai. Oh yes. Thank you. Wega mũno makĩria. Yes. Oh yeah.
Good morning. Mwiroreri wa Kameme TV gakihoka ati ukire mwega tatu gakihoka ati ukire mwega haria hothe ukire na tugakihoka ati ni urakire na holiday njega muthenya wa ira ndithirikari ni akigire twambe tukige meiro the tukihuruke ni ngatho kuri our Muslim brothers. Ire ta gwatia? Eid al-Adha. Ari kita kai? Eid al-Adha. Ire ka nganda. Onire bote akihorera ati uithira muthi bakaboria. Hello. Ndio mnapikaga akamera ate wote wasione ate muruga aita wote akamera wo idiviti ina ita wo idido na athejo we nimathitire imesijo. Oh, okay. Actually muthijiro athijirwo thini wa muthenya wa ira. Okay. Wa mesija sana Buzi no menya kusija kuringana na uri ari na sek genly neguka tumesija. Jeke wima mera bono wetwaga thia na tukiga message turuga marathi muthija no kusija neguka no rikuriga na jeke neguka kusija neguka. Okay. Na ithiru turuga kusija gwa guthija uguo kwa nyama neguo ndoke wakati urakire na holiday njega ithu turega fiu na nwakira twakiroka agitono nzizi mware wangethe kuma kure county ya Kiambu tafarira tugikimumerekagiria ginya rira ciri handa tha inya na dikire wika in the building kabisa. Mimi yako hapa hata mimi amesija baina kihumo musera wa bari ya mutai meri mathani ndo mogina kemaina ni awa ni kuma kure county itanga kure county ya Murang'a tukunyita ugeni Andia na idhuko tukira Facebook Kameme TV Kenya, Twitter Kameme TV Kenya. Agwitukira ndumiriri ni negire mu munyanya igire kana thini wa Facebook yako maina kihumo. Ne yako ni Agnes Nonsizi na ni vitabo yothe gohota gutwareria ona thiku ici ungenda gutwareria kwa M-Pesa ni turonekana. No tukona ngararia kiria kuruta ore twari. Anyway tugakianiria kumena wa online kabisa gutiri undugi aga tuko tugitabura andu eri atatu yes no bireyo twambe tumanengererie sekeri nigetha tukorwo tugikimenya ni ari kwa makiara hukite hamwe na ithu na tugagutiro ndo avata tondu ari mara hukaga tukanyitanira ni tondu ya mundu mwethiagirwo ndakwira na ni tuhiganagia haha tene tondu menya tari uri he mundu taumagaraga muno na riu enda menyaga handu hangitiga njira gwaki ndakwira ona tiga eriro ni andu are mekajia uria kurathie na mbere uria maundu marathi kana na ikuru tumenya uria vasera akihanaga kuria na ivasha kana nikituga nigetha twarane yes mundu agatubira kwao ko ni metumi kuria gwitu gwa itanga kuhana okorwo ni kuria Nyeri mundu atwire uria kuhana okorwo ni guko Kiambu gwa kwirutwo mwiruti ere wirutagwo mwiruti bore gaidira ngwate nyumba ya mumukire Murang'a kamwajiti gwa kanyumba kiria ndu Kiambu ni ko tukiria asa ma investor ma Kiambu marokite ija ndarwage ya atako agiona ngiga niko igiriro investor ma Kiambu marokite tondu riu maruga ati kana ndo Murang'a ni matongire muno ni mokire muno maruga ya uri njega muno tigo theru ya magia no theru na theru tutirithira Pero no was like. Leo gitoka kingi na hakiragire tuindo ha Kiambu ri. Kiroka gwa Kamwe. Kese kigitisa Murang'a. Kirabatia. Na ndu aigure nyumba yo. Na apa by the way kurenda kama. Ndu na kiha. Andu ni matiga maundu mo. Andu ni magi ugiririki. Gikuga gatiriri kuhika kunaga gikwa ihatha. Na ihenya inene. Nyeri onu yunaga gikwa ihatha. Kuhika. Ona kuhika. Yewe kuhika kesi. Asa. Ihenya inene na gikwa ihatha. Riwe wabi. Nero sawa. No kuwe ikoldo na mutarata. Mutarata. Kafa. I just squeeze you ni sheng ni peleke na mutarata. No yoria. Mutarata. Pole jo. Kahora. Mo ile gikuyu mo getu asengi. Kwanza ina sound vizuri sana. Mutarata. Peleke na mutarata. Yes. Kwa hivyo saizi mutarata. Ndio mataiwa gikuyu taibi. Taka marani? Mutarata ni wado. Tunangerana chekeli. Yes, 300,000 Kenyan shillings ili awina mweke wa kwihotanira. Ahotani ni ana
every hour tugakorwo tukinegeria muhotani witu kimanjika gia ciringi 300 570 account name kiugo ni jaza ciringi ni 99 ukongerera mieke yaku ya gukorwo ukihotanira otugo twakwira twina hotani ana naririkana urirageria maita maingi niguo urongerera mieke yaku ya kwihotanira koguo ndukoria andu anga mehotanagira atia ngo ukicia thire cikurukirie geria munyaka waku rimwe meri matwaikara ukigeragio guo you never know kana niwe ukuko ukufacitwo ciringi 300 kabisa tugotamirithetie atiga kuhanda tutambura andu aria tatu ira ndirari kuria gwa kagucia ku niku mukuru-ini wa Nyeri aha ina ni kundu gitagwo muthithi na andu maranjira gikweithia muno makiria ndethite mathiko ma mutumia turathoma na kanitha etagwo wa Mukami poleni sana kuria muthithi riu koguo ndiragereria Murang'a ndirathie Nyeri yeso kandu manyire ndirathie Murang'a ndirathie kunywa ndubu ya muci nurageithanire na njuru natumo moko matheri ndoma cia kore ndingite waitonga ubio guo ndoma cia kore karo rekegwira ko kwi nduma njega ni cia Murang'a nduma cia Murang'a ndikira kigathi niguo kuhana ona nduri andu itunda riri meru riria riakwa asa by the end ndirarirorithia ni undu waku ndathia ndiraona ni hindi koguo tweterera uguo okay I'm waiting ni eserero uguo tikoina aya tutambure andu eri tatu mundu gwitu Dr. Huke mitambo-ini aroiga moni maina twi hamwe muno kikuyu geithia nyirario muno ngageithika muno Dr. Huke gikonyo wa thoko ya Kayole aroiga moni maina kiume no season tune and watching from Kayole Bakasi Central na mutidie wega Kayobotole pale Charles Wadha good morning Kenya Restaurant is Thursday with God and namna kapoa asanti akaga jara horera ajo the Wadha na aria marigiceirie takahuho oni Charles Wadha saba Kuria mwena wa Danwadu ni okirire ariga thayo rucini ya ina muthenya mwega wina irathimo cia mwena ona wetagwo Dane urarimie gukumia muraya muhunje ndakire kure mwena wa Nairutia na geciri wa Kamura ndakire kuria gate iguru kibicoi mundu gwitwo Erastus mwene Rimuru kuria Rimuru na gukoragwo nayo mwana atia ku hika wakiria watuka Kieni West Nyeri County akaiga twi hamwe muno Jaden Jehia Alekia kiga good morning Mary Wabui Kandara na mundu gwitwo John Gift Mediator na mundu gi ogwitwo atia thiini wa mutambo mundu gwitwo Mary Wabui na kiga kimona kiga eko muno makiria kabisa tugacokia ngatho muno makeria no menya ndutirakigwa Mukami kandi wa muigwa Mukami ndi kani araria no menya nikiria kai umuthe makuhana Jumatatu niki Monday hakuhi tuge ni kiambiriria kia wiki asa ni tondu wa holiday ni tondu wa ira yes ndai kwira cia thi njuma niguo aya makaga korino no twatigia hao we maraire ni meire me gutuhea ki ti adarama ene kumigerama kiria Julai tungumithia dramatia na riua poko ni kama magifatara baeo basi yao nigi ukage Julai ya kiria ni asato ya karagu na wadaro ne mwe na Daudi wa Kristo ni aranjirite uguthe nimegutwethera ni tumekia timecokaniririe niguo gutiri undu ngiriu turuge kuri ni tukurora riera kijana no wito Faris kure turore ngathiti ni hairo giti we ndirakwira uguo amenyaga guthi ugitwara na andu no ikagia haria hakumia ki you should know people aigua marenge ithe tutira tukigeria we ni iroka ihinda ogo no Mukami niguo ni akwaragia ni silent au aisa ni ndakiona gatubiare gatoko no amba gutwarirwo Mukami ni ahotaga kweli ni aslimaga barathi tage kamago kaeri wakora Ndio wakora barathi ndikamago you see barathi turakwa barathi wira akaliria barathi riu kiria kenge kiera roba riri ki barathi sitaithia wake te okua mundu sasa Mukami ni silent partner in our business ni kuri partners tofauti no kugeria weraga ni ara muragirira mbeca gakira ni maundu maingi akihorere no akikanire Murang'a kwa hano aya okay aya kona kwa kwambatia broti akirite ta utinda akira andu ena kinyumba kinene ri ucemania mundu arabatia broti ya milioni magana gakwira no kamwako kathumburite ha kanini ndinako
nä kongårä na mabundi å cio nä mũbundi ũrathokia kanyũmba kanyå na haha thiä å ngä ra andå ikarai thä ndä må corere kä nyå mba kä rä a ndä ra andå amårega matirä maå ndå acio acio ngä må kwä ra no kamwako ndä nako å cio guo å raria no kamwako ngoragä ra bundi å ngä wä ra njakä ra kanyå mba na hau twina rĩera tũrenda kũratha nĩguo tũcoke tũkĩmwĩke ngathĩti andũ a Mũrang'a tũramũigua ngatho cia mwanya thengio muno makiria ngonyite ugeni ro ringi rucini rwega rucini rwa kirathimo na nigetha tukorwo tugigĩtirithania thĩinĩ wa ikereka rĩrĩ twaingĩra thĩinĩ warĩo nĩrĩa njoke mũhũngairwo na nigetha tukorwo tũgĩkĩmenya marĩa marathiĩ na mbere na gũkĩgariũra gũkũ nĩ gwa Kameme TV mũthĩgi wa rũrĩrĩ thĩinĩ wa ikereka rĩrĩ tũgĩũka kana tũkĩnyithĩra mũndũ ũgwĩtwo Faris Jen nigetha tukorwo tũgĩtirithania no njamba haha nĩ mũtongoria wa mbeũ njĩthĩ kũrĩa thĩinĩ wa thukuru cia university koguo no kande githoma ngĩtio guo gũtũteithĩrĩria gũkorwo tũgĩtaũkĩrwo maũndũ merĩ matatũ. Karibu sana. Asante sana Maina. Ngacokia ngatho muno. Wa mbere ngacokeria Ngai ngatho. Ngacoka ngacokeria ngatho station ĩno ya Kameme TV. Nĩ ũndũ wa gũtwĩta gũkũ. Tũhote kũrunga igĩrĩ ithatũ. Tũmenye ũrĩa maũndũ maregariũra thĩinĩ wa bũrũri. Na ndoka na ngeithi ciaku nyingĩ muno. Kuma kũrĩa ũguo cirambĩrĩirie Mũrang'a cirambĩrĩirie hwaĩ ndĩrerwo ngũgeithie nĩ kanda ĩtagwo Stano Mjoro nĩwe secretary general witũ wa kũrĩa ũguo wa chapter itũ ya kũrĩa Mũrang'a University. Ngeithi cio ngeithi nĩ nyingĩ ngeithi nĩ nyingĩ nĩ karũndo na rĩu Stano akĩrũgamĩrĩra andũ acio angĩ othe na ndakĩrwo nginya ngũgeithie nĩ ndahĩtũkĩra harĩa Rũirũ kidogo ndacemania na kanda ĩho twendagĩria maguta ĩtagwo Simon. Simon twamenyanirie o gatene kidogo tutanekwo atĩ nĩ njamba iria ũgacia tene nĩ mũndũ gwĩtaga rĩtwa ũkamenya ũyũ ndanamenyera Nairobi ũyũ mũtinamenyanĩra Nairobi ũyũ in fact nĩ arĩ rĩtwa rĩngĩ tũmwete ikonĩrĩra Kameme-inĩ tondũ nĩ akĩrĩ na kaboys. Koguo ngeithi nĩ nyingĩ Maina andũ manjĩra njũke ngũgeithie mũno na Saturday tutigagĩkorwo kũrĩa kwanyu tugakorwo kũrĩa Metumi he njamba ĩho itũ yacagũrirwo gĩtĩ kĩa kũrũgamĩrĩra student yothe a Mũrang'a tũmĩtaga General Mavich Njoroge wa Njohi. Rĩu nĩ tũgakorwo tũkĩmwĩhĩtithia na timu yake yothe on Saturday. Kwĩna nginya irio by the way koguo na nĩ manjĩrire ũngĩkona Maina mũgucie ũgoka nake no hĩtũkĩre hau ũguo okorwo nĩ mũrathĩnja ĩrĩ tũrathĩnja tunachinja tondũ Saturday ngainũka bas no ũhetũkĩre na no ũgĩthi na rũkengeto ndũngĩaga kĩndũ nĩ ũgatumwo rĩngũ ingĩinũka moko matheri. Thengiũ mũno makĩria. Thengiũ mũno Maina. Na Jubilee mũrĩ o kuo? Jubilee tũrĩ o kuo. Nĩ kwahorera thikũ ici? Nĩ kũrahorerire nĩ ũndũ wa decision ĩrĩa yarutirwo nĩ the Political Parties Tribunal
igituika gutingikorwo na andu marauga mwene ya kiama giki na communication irauma different no irauma kiama-ini kimwe so gugituika communication yambe korwo ikiuma mwena omwe korwo ikiuma kwiri secretary general ya wa installed wo last year thiini wa NDC itu niwe Honorable Jeremiah Kioni so nikio before tugithiete igoti-ini to decide who is who so nikio raigua kuhorerete riu gwi thayo kwa Jubilee gwi thayo tukwenda thayo nyumba ni nyitanire nyumba ni cinyitane tondu mbutu ya thigani ri njira yukite riu tutikwenda gukorwo ni turahurana igikinya the real battle ri gutire mundu utoire gutire mundu urugamite njamba ni ciagurarire ciothe bas nona riu igagikorwo ona bara yo mukiambia murambia muri ahote already Thank you. No, kama na karibu sana ulingi. Thank you so much Maina. Tuingira thini wa gatheti-ini citu na itatu tana kiambiriria gatheti nyambe he kijana gitu athomagana ari thutha kwa nini. Paul ni tondu matigitwo ni baba wao. Paul sana. Tagwo Kabo. Tagwo Kabo na Steven. Matigitwo ni baba wao. Ni mwana cia mahatha. Ni mwana cia mahatha. No andu magikurangite no makiri na kiri na misi yao. Mere Paul. Kiri na abu no ndimete. Aya na Paul sana ni matigitwo ni baba wao. Paul sana. Na agakihurukio Saturday etagwo Mr. Gakuru. Kwa bari ya Kanyiri. Okay. Actually ni handu njui ni hetagwo Kingo. Twetaga ni Kingongi hau. Arataku ndoi Maina ni aratakwo niguo koguo pole cia kona ni cimakinyire na by the way on the same ona ni murata wako omwe wakuma kuria Meru ni atigitwo ni ithe etagwo Kevin Mutia na ithe akahurukio mande ya mweri 3 so nake tugakimutumira pole citu magia na kumiriria no wega muno makiri tuthire thiini wa gatheti-ini citu tukwambire na gatheti ya People Daily karatathi ka mbere na twanambire na ici nene cia maundu mangi maramakania kidogo twambe tuthi hawe rugongo nigetha twambe tukinyitanire na metagwo atia na neithiramu matire ritwa ria Gikuyu matiri ni Muslims neithiramu then ugithikira tathika namba ona hale rugongo ni ukuona meigongo na iniria mahoya mai na thigongo karathika namba 6 na namba 7 ni turakionio mbica ciao na mitaratara yao ni nguona cia haha uguo ng'ondu ni nyingi biu ni nyingi muno uria kwahanika ira no moyo ndaigua nonsense akiuria indio munachinja niyo ethinjagwo by the way niyo ethinjagwo na actually it's actually by kuringana na uria maundu mao makoragwo mahana no nginya mathinje nikio magayane nyama iyo na andu aria matari na uhoti so it's one way of fostering unity amongst themselves na ni thigũkũ njega ni tondu we ni uithiramu ni matuheagite thigũkũ kadhaa koguo ona kurinwo nao mehotore biũ kabisa merifari kidogo tondu na maragikira nguo nyingi cia hoiti bas makiri na nyingi cia hoiti nona uria nguo ni cia nyingi cia hoiti na korino nao magikagiro cia hoiti yes you see ni mairo gucirio kaundu we koguo akurino metangamshe no menye akurino by the way Maina tondu kuona ri akurino nginya mari political party etagwo the Akurino Political Party of East Africa ona tigia Kenya of East Africa party leader akoragwo ari Karemba Mucangi uria MP wa Runyenjes matike protest hanini mekirirwo thigũkũ na angĩkorwo ya kumithia ndarama aigo ndemirumagia na riu Iran ndio kurakiri na what we call Eid al-Adha na ni ugukiona atongoria ingi muno ni maranyitanĩire na the rest of the country ni undu wa gukiaria maundu ma peace tondu ukimenye bururi bado andu ni maranindi mwihoko Maina ni undu wa maundu uria mathiete momite kuma na ngakiona ati thigũkũ ya ira kuria Mombasa mundu gwitwo the governor wa tene Ali Hassan Joho Sheikh ni maranyitanĩire kuria uguo na Sheikh araria weka muno arauga andu mendane na ma make sure ati ni try encourage each other ni tondu haria bururi uyu ukinyete Maina people need to be encouraged and to be given hope na Joho ni aragiukite nginya na brother yake uria mukuru etagwo Abu Joho ni gitonga kine businessman munene kuria Mombasa na bado ni agikoragwo maundu-ini ma gisiasa ni achezaga siasa hapa kule ona kigua akigwetwo maita maingi ni MP wa Nyali na nginya riria MP wa Nyali akiumaga kiama
kiama kia ODM mundu witagwo Jichopev na uririkane one of the things agwetire muno ati cia mutindekire nja wa kiama kia ODM ni mundu gwitwa Bujoho ni undu wa kuinterfere na nginya primaries iria cietagwo nominations cia ODM kuria Nyali so tukakiuga no wega andu magikorwo uguo kuratwikire we foster national unity and peace kire kibakigie na andu aya ngirigithie na Cristiano ri ni utano ukoragwo na andu ni kaba gukiuga uhoro wa ma kaba kwaria mamaina ono kono hau no turagitheca cinda no tukiria Cristiano tondu tukiria Cristiano no ni wega kwaria ma gutwikaga nginya ibuku-ini ria Ngai ritheru riugite atiriri uma menya uma na uma ni ugugu set free reke twarie uma ungithi nginya kuria Dubai urore ni heagwo ga story kamwe ngerwo hari mundu wathire kuria Dubai by bad luck agitiga bagi ciake in the airport riu athiete na taxi akiririkana ni atiga bagi ciake akiuga Ngai ni ndatiga bagi ciakwa taxi driver akimwira relax we don't have Christians here relax bagi ciaku gucikoro hario citigire guku tutire na Cristiano koguo ona mayaga ni Cristiano aturikutia Cristiano ariega tia Cristiano ariega na riu no ya Cristiano riu mundu wothe aciarwo nginya atamenyete gutwika mu Cristiano niki agagituika we ni mu Cristiano no ungirora ithiramu nginya uria makoragwo menda-ine maina and I think this is one of the things twagireire gwithomithia nao by the way na nginya ni ukurora nginya wone kuringana na nginya meikarire yao for them nginya culture yao ni makoragwo mamenyitetie muno no uririkane nginya tukiaria maundu ma riria turaragia muthenya ungi haha uguo riria igoti ririga kuhetukia maundu ma LGBTQ no uririkane no twaririe maundu macio na ngikuonia kuria Judge Ibrahim Mohammed arugamire mwena uriku so you can clearly see that andu aya ni andu makoragwo na witikio murumu muno ati kuri maundu matangika no riu itwa Cristiano matigituka easily manipulated tamu Cristiano mu Cristiano na bia na no ayo kwe defender muno wa nginya uhoro uria mwega by the way kuri statistics ciraumite maina ma country economy iria cire a Cristiano riki Kenya ni one of those countries so ugakimenya we ugaikara ukimenya gari gwa Cristiano twina waingi guku no aingi matira practice the true Cristiano marahujia mai na marakunda kawaini hario we no uranyua mai ukona finally mundu ni atuguga ukarigwo niki na tukunyuaga mai nake ni tukubatira gugicenjia otaguo turakiaraniria na muno makiria tugie na urumwe tugie na wendo na tugie na ngoro ya kwenda guteithio cio ngi na tugaga guteithania ti gutonga utana ni mituki exactly tugithi na mbere report ya krathathini kana bae mwe karaugo horo wigie big pay gap gatagate ka macio kana aria twitaga ngo na aruti a wira na turaki ruthini wa honge itiganite taru kuria cooperative bank matiganite ta thina iguru ni maitaigana ria 35 gaturumo 6 wathi kuria the KCB bank urero ni maitaigana rimwe ri 18 gaturumo 5 Safaricom 69.8 times Equity Bank 71.6 na wathi kuria Absa Bank ni 39.1 kalzathi kana baina ndetweno ni tabuketio na jirani ne muno makiria gatagati ga kambuni nene na iria gukoretwo kwina ngurani nene ya andu aria me haria rugongo bio na aruti angi a wira leo menye gap ino maina by the way it's also good goge taura tuge ati CEO wa Coop Bank niwe CEO uri rihagwo bia nyingi muno thiini wa bururi uyu ni tondu ungitara bia ciake iria rihagwo ni ararihwo close to 1 million per month 1,30,000 per month na ni ugukiona ati andu ayo othe ma CEO maya maratwika ni mararihwo mbeca cire iguru muno othe ni andu maria matuigagira bia koguo tugakimenya ati hau bado hari na a gap nene muno no bado report-ini no ni iratwira wega ati maina ati bado mwaka-ini wa 2022 fegi ciurona gukura igua ati ma CEO ni mararihwo more money than anybody else nio marahotire go create jobs iria nyingi muno kuri andu non skilled and semi skilled laborers so ugakiona ati probably our banking sector no irageria kwiyukiriria of course we are ni trauma hari
moruru maria ma covid matuhinyiriirie na ni ugukiona ati mishara eno ya macio maya na andu angi ni kuongererwo yongereirwo koguo tugakionania ati probably we are also recovering from what covid did to us na ngakihoya Ngai muno ati this recovery will be on upward trajectory tondu maundu we ni maundu ni makwendwo makorwo magicenjia towards positive side. Yes na nginya ona magikaga uguo ona yangi nao makirorwo kidogo andu ma disparity ni nene muno makiria, discrepancies ni nene muno na riu urore riri tataru ngimurika uhoro wigie mundu ukurihwo maita igana ria. Yes. Yani ugo ni kuga akonde hago ngiri imwe ri githio kihura maita na igana ari hago ngiri igana rimwe ni atia. So nikio ndakuhe riri nikio ndakuhe mushara wa CEO wa Coopbank nikio ri utari atiriri mundu wa kawaida average person tondu nguratuika ino ni kiria ino ikitwo ni Standard Investment Bank report ino ithondeketwo ni Standard Investment Bank umirore riu wone agikorwo CEO ararihwo milioni na ukimenye mundu wa kawaida ararihwo biashara that is close to probably 13 ona wau atiragiuka wega ona hanini titiega ni ndeto riu kibata ukorwo ikirorwo nikio nginya mundu akiruta wira ri agagikoragwo ni motivated uria kwagiriire akiona CEO agakiona no amurihe musara miaka 10 ari wiki ni tumurike mweno ngi tuthikara na baigire no mbere nene nyambe nguririkanie tugethie na mbere nigukorwo ngikunengereria mbeca ciringi 300 tukainekire kariri tukorwo hatu na nonsense mwari wang'ethe na nigetha tigirire ati muhotani witu wikire karia mbere ni inukana kimanjika giake njira ni huthu muno makiria ni kwitukira M-Pesa paybill number 5703131 account ni mwariga kiugo jaza ikira 99 nigetha wihotanire ciringi 300 ni paybill ya 5703131 account ni mwariga kiugo jaza wikire 99 niguo korwo kihotanire ciringi 300 muhotani witu wa mbere tugoda kwira ni ikigera thaa imwe cia rucine na wa ukorwo no ukorwo ugitwika muhotani. Tuthini wa report igi othini wa gathiti no itu karatathi kana bemo nino no horo igie SRC ni kamite iria ikoragwo igithurima mishara ruti wira athirikari na riu ugithi karatathi kana baigire ni ukuona mateta maria makiri namo maroiga ati governors ni maregete gukorwo magiaka mici yao ya guikara ni tondu njoherera iria makoragwo makinengerwo ni nene muno makiria 250,000 cia house allowance ne bia nyingi muno na ni maekiritwo uririkane riria twathondekire riria twarehire devolved government minor ni tugire no nginya governors makorwo na something we call the official residence out of those ones ngwiciria the only county ihotete gukorwo ikiachieve official residence ya governor, deputy governor na speaker wa bunge ya county no Makueni peke yake na ni ukumenya ati Makueni ikoretwe gitongorio ni andu who are very sharp tondu ni ukuririkana yari na mundu gwitwo Kibutha Kibwana na riu governor uria wikuo tha ici ni mundu gwitwo Mutula Kilonzo Junior so ugakiona nginya atongoria aria muracagura ni maradetermine haria mugukorwo muthiete tondu governors aya nao makoretwo makirega gwaka nyumba ici maina tondu muriria mundu ara pocket allowance ya 250 direcirio nake ni agwitikira gwaka riu most of them what they have done tondu reke ngikuire tondu tugikoragwo na guku njari what they have done they have identified the site they have started building kidogo then mambiriri gwako hanini ri mambiririo ya maka kothie mweri ugatuika riu maundu ni matuika very important kwibia ni cia divert mwena ungi riu for example county ito ya Kiambu ri ni to allocate 45 million gwaka official residence ya governor tuka allocate 40 million gwaka official residence ya deputy governor na tuka allocate 35 million ya gwaka official resident ya speaker wa county assembly so ugakirora ukona na ni ukuigua because we have put that in this budget ugakirora ukona ati probably athia twaka ta milioni handu ha milioni 5 milioni 40 cigatwarwo mwena ungi gugatuika na dawa exactly in fact mundu gwitwo kangata ririo radio story yori augire for him it's more important gutwara dawa thiini wa mathibitari
Ndauga Kang'ata tondũ wakwa na probably ndũgagĩkorwo nake kũrĩa Saturday. Augire we it's for him it's important gũkorwo agĩtwara ndawa thĩinĩ wa thibitarĩ, gũkorwo agĩaka nyũmba ya governor ya gũikara. Na when you think actually when you come to think of it Maina nĩ ũkuona nĩ matondũ nacio bia capitation ĩrĩa yagĩrĩire gũkorwo ĩkĩtũmwo nĩ the national government. We nĩ wĩiguĩte maita maingĩ nĩ ĩceragĩrwo gũtũmwo. So we governor nĩ ũkuona handũ wĩyakĩre nyũmba na ti kuma ũrauma njarĩ. Na ti kuma atĩ wikarĩte nja atĩ wetereire nyũmba ĩno yakwo rĩ. Nĩ ũkũ-divert mbia icio citware mwena ũngĩ. So the government should also now come in. Either maũndũ maya makĩrutwo marutwo thĩinĩ wa county government gũkorwo atĩ ministry ya housing nĩyo ĩkũ-taskwo na gwaka nyũmba ici ciothe cia magavana. And I think that would be easier so that the national government ĩgatũma mbia icio hau ũguo. Nĩkĩo gũtigagĩtuĩke atĩ mbia icio nĩ ciatuĩka diverted. Tondũ some of these people we ka allowance ga 250 Maina tondũ tukiuga kaba gũtwara ndawa rĩ kanini gweko 250 thĩinĩ wa mwaka ũmwe ti mbeca nini. Ti mbia nini. Tondũ rĩu icio nĩ mbeca irathi allowance igathi mũhuko wa mũndũ ũmwe. No tondũ wabici ĩyo yakwo rĩ nĩ atĩ uyu arĩkio ũngĩ agaikara oro kũu ucio ũngĩ nake auma ucio ũngĩ koguo rĩu nĩ twamba twanina 250,000 ici marahũthĩra oro mweri na aingĩ ao rĩ kana othe rĩ maikaraga kwao mĩciĩ. Maikaraga kwao mĩciĩ nĩ onawe nĩ ũĩ Maina atĩ gũtirĩ governor atĩ wagĩkaga campaign ya agĩikaraga atĩ nyũmba ya rento. Some of these people they have built palatial homes. They are not going to move from their palatial homes. Mathi magaikare residence for 5 years kana 10 years. Mũndũ acokia aume na rĩu ta Kiambu nĩ ithuĩ tũcagũraga mũndũ mĩaka 5. Koguo ũramenya atĩ wathamĩra gũkũ mĩaka 5. No wega gwĩtheria anyita mũnyaka nine 5. Anine 5 iyo nĩ bahati by the way. No wage munyaka wigue ni waigatwo na kario tuite before time ikinyite. So ni undu wa maundu macio mothe nikio urona nginya governors they are very adamant gukorwo magiaka nyumba ici na nikio urona makidivert bia mwena ungi. So SRC by the way ni abetie nginya kuga yahota kwambiriria gucharge the present and the past governors kumera nĩ moire mbia citagĩrĩire kũingĩra mũhuko wao because this was supposed to happen long time ago. No makoma matarĩ na mũthingi tũgadikĩoe mũno tũreko kwĩna house allowance providetwo no nginya ũngĩmĩoya no nginya mũndũ angĩkĩmĩoya koguo no methire mĩtaratara ĩngĩ ya kũrigĩrĩria kana gũtiga kwĩna nyũmba ciao cia kũrũigi gĩakwo. Kĩrathi ka namba 8 rĩ kwĩna kĩgomano kĩrathi na mbere kũrĩa Mambatha kĩa Kesha gĩa Kesha arutani anene a mathukuru na nĩ marakorirwo magĩtetia mũndũ gwĩtwo Macogu mũno nĩ tondũ ũrĩa mbeca ikoretwo ikirekererio na haha Maina tondũ nĩ nyendaga mũno rĩrĩa oka nĩ maũndũ ma gĩthomo tũgakorwo na time njega ya kũhutia maũndũ ma gĩthomo because no uririkane rĩrĩa tuokire haha mũthenya ũngĩ ngĩkwĩra atĩ some of the schools the secondary schools cireciria nginya go shut down tondũ suppliers makoretwo rĩu magi supply on credit na no haria rĩu mũraranĩria nao mũkamera tafadhali because mbeca ici nacio nĩ ciraikarĩte mũno igĩgoka. So niĩ nĩ nguga atĩ it's good maroria ciũria ici because some of these questions nĩ wega tũranie because angĩkorwo tũtikũhota gũbacĩrĩra gĩthomo thĩinĩ wa bũrũri ũyũ Maina there is nothing else tũngĩhota gũbacĩrĩra. Angĩkorwo tũtikũhota kũrora andũ arĩa tura build capacity yao nikio moe utongoria wa bũrũri ũyũ rũciũ makoya utongoria ũyũ me half baked tondũ mwana ndathomire enough rĩrĩa resources ciagĩrĩire gũtũmwo citiatũmirwo enough na rĩu nĩ ũgũkĩona atĩ we are moving into now the CBC curriculum based curriculum so nĩ ũkuona atĩ maũndũ macio mothe mangĩaga kũmove hamwe then nĩ tũgũkorwo na gatithio handũ na niĩ kĩrĩa ingiuga nĩ atĩ what I know is that governments are perpetual. It's only the faces that change. Na nikio kuona mũndũ ta Belio Kipsang aritaindirwo ari PS wa gĩthomo. What was happening before mũndũ gwĩtwo Macogu agĩrĩire ikare na mũndũ gwĩtwo Belio Kipsang ithe amwĩre what was happening so that gũtigakorwo kwĩna hiccups
na thiini wa githomo kungikorwo kwina hiccups maina we can allow hiccups kundu kuu kungi guothe tiga tu githomo na health tondu indo icio igire wathaka nacio thiini wa bũrũri of course na security tondu ni ukionete actually uria our security koretwo iri porous koretwo iri very porous na turero hau andu makoretwo nginya makiura kwao ni tondu uria security koretwo ihana ikoretwo thukite na turio hau bado maina ni ngukwira ati andu aria maingi makoretwo makiatakwo kuria mwena wa Lamu West ni ndakwirire ati andu acio ni andu aitu because Lamu West nginya MP wa Lamu West ni mugikuyu etagwo Stanley Muthama so like tukorwo tukimake sure ati some of these sectors that are very very key ni twacirora uria kwagiriire of course ni marakiuga ni magucenjia model ya funding ya shukuru niguo CS araugaga makorwo makirehe term ya mbere makarehe 50% term ya keri makarehe 30% na term ya gatatu ya kurikia makarehe 20% gwiciria if we do that ni tugukorwo mundu ni akuhota gwibanga wega but then again bia ici citigaikare citatumitwo magiteta makiuga actually mena nginya thire wa last year ni mena mathire mena mathire na what now needs to be done mathire macio magirire matuike cleared on top of that mongererwo bia ingi ni tondu wa inflation ni tondu magithondeka budget ino ririkane mucere ndaumaga uria urauma umuthi maguta matiumaga uria marauma umuthi so no nginya hau mahote gukabithania nikio ma make sure ati ciana iria citu cie thiini wa mathukuru ni ciahota gukorwo igithoma kuringana na uria kwagiriire na githomo gikinyaniru tondu twa compromise githomo maina tugu compromise indo ici ingi cio ciothe tuga githomo no gikigana na andu othe yes tutingi compromise githomo tareke tuone karatathi kana namba 10 poli karatathi kana namba 10 na nigetha thii thiini wa ngatheti-ini ingi karatathi kana namba 10 ngatheti ya People Daily hena kabica kega muno handirona ka President William hena kirogetho Finance Act ni magathi na Wanjiku ni aroria how safe is it karauga atia riu Wanjiku ni aroria how safe is it na ni urakiona ndu Wanjiku ndarona na thutha Wanjiku ndarona na thutha na magathi me thutha wake simply this what this means maina ni ati kuma mweri imwe by the way Saturday no tuthiete maisha ni magukorwo me maritu muno ni njui mundu probably we mucie ni ararigwo turauga maisha magukorwo me maritu atia aririkane ati the finance maundu maya mothe turahitukirie thiini wa finance bill most of them they are going to start taking to be effective kuma mweri imwe koguo nikio ndakwira thaici maguta turagura 182 petrol ni ndaigua kimiaririria because to all of us maguta ni petrol icinge ni njoherera so maguta ni makuongererwo na ciringi 10 and you can imagine that kind of a leap kuma ciringi 182 nginya ciringi 192 maina twakinya hau ngwiciria mutu nginya mutu wenyewe ndugukorwo kigurika ni tondu mundu uria urehire mutu ri arehe na ngari mundu uria urathondeka mutu uyu ri githei giake aratumira most of them thiko ici maratumira electric and you can also imagine that kwina iria cietagwo fuel levy cikoragwo ciongereirwo hari uguo thaici token no urona uria irathi we ati thiko ici cia magana matano uguo ni ta 40 irameria kumeria so maisha mathi uguo mathiete maina nikio kuona Wanjiku akiuria how safe is it na ngwiciria the answer that the president will give it is very safe no ni urakiona magathi haria ma aya ni tuthi thiini wa ngatheti ya Daily Nation karatathi ka mbere tumurikende twere kireirwo na njira nene ndirona ni uhoro wigie more Kenyans fail to pay back loans Akenya ingi gukorwo makirikana ati kwa ihinda ria mwaka uyu ni mathiete na mbere na kuhoterereka kana kuremwo ni kuriha ngombo kana mathire maria mari namo na tugakirwo non performing loans in the banking sector increased sharply by 88 billion thiini wa mwaka umwe tu na kuhita record of 570.6 billion in 12 months we maundu ti mega maina andu ni mararemwo nginya ni kuriha maroni na nikio ndauga one of the andu aria maragikaga uthuthuria mageria kuona niki kiratuma tukinye hau tukinyite one of those issues ni inflation iria thiini wa country ati indo ni ciongererekete na bei ya iguru muno mundu akaremwo nginya ni gukorwo agi service loan rurie na ruo ni tondu when things riria indo ciongerereka
what now decreases ni the purchasing power ya mundu uria wi kuria thi na riria purchasing power yo yathie thi na probably kuringana na mathabu maku wekite ukamenya ati indo ici ciaku ni ugukorwo wendetie kahinda kaigana ati kahinda kaigana ona so ungiona riu maundu makinya hau umenye maundu matirathi wega so nikio ndakwira from 1st July this Saturday we will see a lot of changes in the country right now ni tondu riria nginya ni urakiririkana ni turaikirire nginya turnover tax ya 3% na turnover tax imaanishaga atiriri Maina agikorwo urari na murigo uragurite 500,000 na ni undu we ni wona murigo ucio waku probably ndurathie wa decide kwendia 400 ndukurorwo kana ni we make profit kana ni wa make loss what we are going 3% hiyo turamienda hau 500 icio mana we after we ku make loss bado ni turenda tax itu hau uguo so ugakiona maundu some of those things ni cigukorwo ikirehe thina muno Maina and even some of the employers they are going to lay off people na nikio kuona nginya andu ta kina kiao mtata ni mathiete igotine makauga some of the clauses in the finance bill macitiagiriire gukorwo nginya ikiambiriria kurutithio wira Maina because if that happens we are going to kill our industries we are going to kill our employment we are going to force a lot of people to be retrenched back into their homes na ninde twa gukorwo kiroro muno na thini wa ndeto ino ya andu kuremwo ni kuri ha ngombo this the other factors ni tondu henda tukwaria horo wigie pending bills cia mbeca nyingi muno makiria thirikari itarihite uguo ni kuga bado ona thirikari ni facilitate ya gutuma andu maremwo ni kuriha ngombo iria makombete tondu one umenya ni kuri andu marutaga wira na government Maina there are people who supply kuri thiini wa government for example leke twarie horo uria probably twakorwo twathoma let's say you are a supplier ni karoni woete handu nikio ukorwo giga service pole pole uthio supply to fashion na to fefe in a certain school government dirira tumambia icio so the school has not paid you so what happens ni ati mbeca icio nduri nacio cia gucokeria bengi so you can now imagine how at a government kwaga gukorwo ina pending bills ukona nginya irathi ogwe kahutia mundu uria wi kuria na nikio kuona loan roru ruongererekete na 88 billion because ndirathikagiriria story cia supplier handu Maina and I'm really shocked and I'm sad kuona ati most of those suppliers mabia ciao hatire magiro kororo muno magiriria kororo no although ni kuri the time value of money kuri bia ona ungeigira mundu muigire riria ukamuriha ri that money doesn't make dollar gete kihorire sidigi kuhura imagine nige mundu a supply te 110 wa supply te 110 riu iri hakuhi kuhura wa 140 kindu exactly ni wega utogura kiuga time ni kiria the time value of money ugakorwo ati nginya ukirihwo bia icio ciaku ri the value of it has decreased haria watigite ngiri haria yariri ugakora ni nenganenge it's because of all those issues Maina thank you ndona tuinikiririe na ndona ginya mbeca development nyingi cikiritwo hau gatheti na national iraria mbeca development guthii na mbere na gukihinyiririo thini wa gatheti ya The Standard iraria horo wigie strangers in cabinet irauga kwina andu matabati gukorwo mari thini wa ndundu-ini ya minister na president William Ruto ni aroneka riu ni amahembeirie muno makiria na ndeto yo ni rehete wari mwari tondu that is in contravention of our constitution ito constitution yitu ni yugite who should attend a cabinet meetings cabinet secretaries meeting na ni yugite ni president deputy president not less than 14 cabinet secretaries and not more than 22 cabinet secretaries but riu ni president ni acokete authorize mundu gwitwo Cleopas Marara uria niwe secretary general wa kiama kiria kirathana hindi ino agacoka authorize national security advisor mundu witagwo Madam Monica Juma agacoka authorize mundu witagwo Harriet Chigai niwe advisor on women rights na agacoka authorize mundu witagwo David D professor niwe advisor wa economy so andu ayana ni marehete wari mwari muno no gugacoka gugatuika atiriri this was a president created by the former president na riu mundu gwitwo Ruto ni arakioneka uria moi akiugire oya wathani ukiuga ni tafuata nyayo kurakioneka tari nyayo afuatite tondu
no igoti niria pronounce itself on that matter or body tondu ndio gwiciria general body no wari na concern it was a big concern na in fact ginya uhoro uyu ni uratwika this will bring a titanic court battle riu ukimenye riria gwatwika ati it's a titanic court battle ukimenye andu aingi magukorwo magitengera igoti-ini kuga cabinet ino itu ni yatwika so much na nikio raigwa maretwo strangers in the cabinet thank you like tuinikiririe na tukiinikiririe hena ndeto ngwendaga tuko tukimurika Faris ni tondu rimwe andu angi ni mebangaga tukarigwo ithui twahitukiirwo ku na ungirora kitu tigathe strana hari iguru karari horo wigi ati coffee crop makes big comeback arimi ya kahwa mienegi na ti centro na nini kiondo igatire ndona rugano ruru interesting ni tondu thai sirigi no aragitwarithia na mbere maundu megie kahwa nige gucokia bei micemanio ikoretwo igithaganio na kuragitwika riu andu aingi ni mambiriirie gucokia kahwa at farmers across various parts of the country beyond Mount Kenya region ni mambiriirie kuhimbiria urimi wa kahwa na njira nene ta kuria Taita Taveta Kisii, Bungoma, Trans Nzoia riu maroiga ati mena mwihoko munene muno kumana na campaign iria koretwo igikwo ati urimi wa kahwa kana kahwa nige gucokia mbeca na maroiga onokuru ritariri kana mwaka uyu urathirire matina riho mbeca njega mwaka uyu turi mbeca ni cirathire maroiga no kwa matina riho mbeca njega kuringana na uria kahwa gakoretwo gakirihwo thiini wa imera icio ingi mena mwihoko muno no urimi wa kahwa na kahua gaitu gakoragwo kari one of the best in the market na kuria Jamaina that I can tell you for a fact kilo imwe ya kahua thiini wa America iguragwo kindu ngiri ta 10 uguo no riu riria muguri farmer wa kahua oka kugurirwo kahua gake and especially in Mount Kenya reke twambe twarie cia Mount Kenya tondu nikuo tumite na wego kiuma kana mucii ugakora murimi ucio ni akoretwo kihinyiririo muno ni cartels na middlemen aria makoretwo me hau gatagati of course ni gugikoretwo na campaign nene iria yambikitwo ati kahua ni gagucokereria bei but that is yet to be seen in fact uria marihirwo 2022 na uria mararihirwo mwaka uyu there is a big drop ya uria mararihirwo koguo geciria no korwo somebody has seen something mundu wa Mount Kenya atonete koguo no nginya tuhingurie maitho maitu no nginya turacurie maitho tuone ni ki andu acio monete ithuĩ tutarona ningĩ ũngĩona taru ũyũ mũramwĩtiria atia macaria ũyũ Mudavadi yatwĩkire wa nyũmba biũ rĩu rĩ tondu ari ũngĩona andu magĩkĩrĩra na kũrĩa ũrĩmi ũcio rĩ umenye something is happening no korwo he andu monete no menye mũgĩkũyũ rĩmwe nĩ endagwo ndagateithĩke arĩ wiki na thaici company ile koretwo ire kuone atirire kilo citu ni koretwo ire the muno koguo riu ndo haha ri no ko hena hitho hena hitho haha na ni ithuĩ tutamimenyete nikio ndauga no nginya mũgĩkũyũ aracurie maitho make one ni tondu nginya most of these things maina ngwiraga these are political things maundu macio mothe tondu nginya riu ngĩririkana rĩrĩa mũgĩkũyũ ambĩrĩirie kũhinyĩrĩrio na kahua gake that move was very political yarehetwo inine mũgĩkũyũ because ungininira mundu hinya wa mbia ni wa munina ndurani kumwikira undu ni wa munina kabisa ni tondu agikorwo mundu ucio ara depend fully on you to put food on the table mundu ucio gutire hindi aga gukararia ariugaga uruge ukamuria turuge nginya no ndukoria turaruga ni undu wake aingi muno makiria no wega hau no kamuhwa twagikia tutikio rega kaguru no ne ate ngigua kungi andu magikirira kio onawe tiga gutigwo na thutha tuinikiriria thengi muno Maina na ngagicokeria nginya mwiroreri witu ngatho ni undu wa kunyitanira na ithuĩ kuma hindi ria twambirie from 6 tabarĩra-inĩ ĩno ya Njũkĩ Mũhũnga-Irwa nginya hindi ĩno twatirithia ndimuhoere Ngai mutindie thayũ mũrorima gũkumia na Maina njokere ringi timu itu yothe our chapter chairpersons ithuĩ tugakorwo kuria Murang'a haria handu hetagwo Golden Palm yes twau niho tugakorwo tukiruguria njamba ĩmwe nditũ muno ĩtagwo General Mavich wa Njohi wa Njoroge atu oe muthigi atongorie students akuria uguo Murang'a uguo ithuothe tugagikorwo kuu nginya chairman witu wa Coast already in the city right now koguo maundu ni very hot
nigereyo ni urumu uria mukoragwo mwinaguo muko mwina unit ngikari muno makiri itagwo comrades power na mukarigita thaa cigana thaa 2 3 tukambia thaa 4 koguo we ugiuka thaa 5 ri ingi kwagira kiria sawa kani kagakorwo ge kahiu au ni coje no nginya ndie atiriri no kiguta kia urimi kia urithia gitagiriaga nyama no kio gitariaga thank you muno na tondu we ni njui ni njamba ri wioka niko gakune ni gakorwo nyitite no nginya ngahituke asante sana thank you muno Teketagwo Faris Jen hau niho tukorwo tugikinyia muthia thiini wa njuki muhungairwo na nigetha tuthie thiini wa kayo karo riri tukorwo tugithie na mbere na kugariurana na maundu megie uteti kwina mikana iraheanirwo kwina boycott irakirutirwo Raila Odinga arakorirwo akiuga ni tugumira igoti riri ni karigani ni atiriri ni ndeto ngina iria nayo thiete na mbere na gukiarĩrio na njira nene na no ndeto tugukorwo tugikihutia thiini wa ikereka riri twaingira thiini wa rio tugathie kuraihu ni tondu guku no kuo tungikwira maundu maria marathie na mbere tutari na guoya tutagwitigira na tutari na kugwagwa nonsense yoke na 300,000 ambia kunengererie na ni njoke na heshimiwa tukorwo tugicira kwarania ni kwendana no ti gugitua cira. Kameme TV. Education is changing for the better. Gone will be the days when teachers had to sift through books upon books of homework